Munini wa President Kithure Kindiki ambĩrĩirie icera rĩake rĩa gũthurima tabarĩra cia thirikari na kaunti ya Tharaka Nithi mwena wa Chuka Igamba, agĩcoka gũthiĩ Murang'a Mathioya kũrĩa augĩte gũtirĩ tabarĩra cia thirikari ikwaga kũrĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rais ndiye amenituma hapa tukiwa nao waheshimiwa kuhakikisha kwamba zile projects za serikali ambazo zimeanzishwa zinaharakishwa, zinaisha ili mwananchi apate msaada haraka. Icera rĩake rĩa kĩrĩma ti rĩa ũkũria, nĩ rĩa ũteti. Na angĩkorwo ena bata wa kĩndũ rĩ, nĩ athiĩ arũgame o harĩa arũgamire akiuga barabara cia Mau Mau, o harĩa arũgamire akĩaria cia Keno, na atwĩre ciakĩtwo ciake, ciakĩtwo kilomita cigana, kana nĩ atĩa gwĩkĩtwo kuma rĩrĩa arũgamire. Ithuĩ nĩ tũtuĩte itua Deputy President atĩ gũkũ Murang'a no wĩra tũrenda. Ũrĩa ũtarenda wĩra nĩ auge gũtirendwo wĩra kwao, no gũkũ Murang'a nĩ tũtuĩte itua, nĩ twamuĩte tũrenda project. Kindiki ena wĩra mũnene wa gũcerĩrĩria kĩrĩa mũndũ ũcio angĩhingũra, because all projects iria ciambĩrĩirio na nĩ ciastorire, na wĩra wa thirikari yothe ng'ima yaingĩra wabici nĩ kũrĩkia projects iria ngũrũ. Ongereire atĩ icera rĩa President kiumia gĩũkĩte Mount Kenya ti rĩa ũteti ĩndĩ nĩ rĩa kũrehe ũthii wa na mbere. Mungetaka rais asembee hapa, atembee hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa na Gatanga na Kandara, afike kila sehemu ya Murang'a, akuje asikuje, akuje asikuje. Next week Mungu akitujalia, rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. No andũ a kĩrĩma makorwo makĩmenya kĩrĩa kĩarehwo gwitũ nĩ divide and rule. Nawe Justin Muturi, onawe Rigathi, inyuĩ mwaikio nja, mwaikio nyugunyugu, ũkai tũnyitane tũrute twerekere kũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ, tũhe handũ twerekeire gũthiĩ. No mwambĩrĩria gũka mũndũ agucie na hake, ũrĩa ũngĩ agucie na hake, hĩndĩ ĩyo mũrathaka o mũbira wa Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Mũtũhoere mũno na mũno mũno makĩria mũthuri ũyũ mũmũige mahoya-inĩ. Nĩ mũtiramenya rĩngĩrĩire half term na expectation ciake, na to thĩinĩ wa kĩrĩma nginya thĩinĩ wa Kenya yothe nĩwe marorete kĩ. Ohorĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ mũtongoria o wothe, nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria andũ a kĩrĩma mage tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta arĩa angĩ. Atĩ kĩ? Atĩ atĩa? Siasa cia mũgayanyiko tũtigũcienda. Ithuĩ tũrĩ harĩa thirikari ĩrĩ nĩguo tuone nyũmba ta ĩno na mangĩ maingĩ. Na thirikari ĩno mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ tũmũrangĩire, na mũtikagĩe guoya, mũrĩ cionjo. Ithuĩ tũrĩ hamwe na inyuĩ, tũtirathiĩ wa mũnyoro. Nionyesheni na mkono wale wanasema wanakubaliana. Asanteni sana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Leo